Mary Kirika akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra atumia nĩ maheo mweke wa gũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Ikundi-inĩ iria ciothe anarũgamĩrĩra atumia, atigaga rũri rwa atumia marĩ na ũnyitanĩri na marekĩrana hinya kũgerera ikundi kuma o matũũra-inĩ. Ngĩruta wĩra na National Council of Women of Kenya, NCWK, na ngĩ-establish office gũkũ Thika. NCWK ndĩakinyĩte na gũkũ. So I came in kũmera bata wa kũregister ikundi, nĩ tondũ no twakĩnyitanagĩra also na maũndũ ma gwa thirikari ũrĩa tũngĩka women empowerment programs, because nĩ ndatuĩkaga involved na kũndũ kũingĩ other than the National Council of Women of Kenya. No ndarutaga na no nda interactaga na National Council of Churches of Kenya, kũrĩa ndathurĩtwo as women representative in the whole region. Ũhoro wa gũka hamwe nĩ wa goro, nĩ tondũ waikara wĩ woiki ũgwĩciria rĩngĩ wona koritũ ũgeciria nowe, no ngĩhota tũkĩhota kũma encourage mũno ndĩ chair lady wao atĩ nĩ wega atumia makaranĩria magoka hamwe, na tũkĩhingũra obici nginya gũkũ Thika nĩgetha tũkorania tũikarĩte atĩa, nĩ mĩrigo ĩrĩkũ tũraigua ĩgĩtũritũhĩra. So part of it tũkĩhana ta twagĩa na counseling sessions ya kũmanĩrĩria, tuoka twa share tukahota kũmanĩrĩria o ithuĩ enyewe. Etĩkĩtie atumia no mangĩethera kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maratũngana namo na matingĩetha kĩhonia kĩu matarĩ metha-inĩ ĩrĩa ĩratuĩrwo matua. Ona ũtongoria-inĩ atumia matie gũikara kũnene, na nĩkĩo nĩ ũkuona tene atumia ũhoro wa ũtongoria ũratuĩkaga ti wao. Tũkĩruta wĩra mũnene mũno na atumia magĩtĩkĩra, na tũkĩrwo ona wa wetha gĩtĩ wagwa no wonania atumia marĩ o kuo. And I'm happy tondũ today it is out of wĩra mũritũ mũno tũrutĩte ũratũma rĩu wone atumia mekuo me leadership-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma tuge ũthiĩ leadership-inĩ? Nĩ tondũ kũrĩa policy kana maũndũ ma gwatha bũrũri mekĩragwo rĩ, tũngĩthiĩ tũgakora gũtirĩ mũtumia ũrakiuga maũndũ marĩa atumia mathiaga na mbere rĩ, atumia magũthiĩ matigĩtwo na thutha. And so today I'm proud to say ũguo tũtakomire toro igũrũ wa mũtumia wa Kenya, today mũtumia wa Kenya ena all the privileges, ena all the opportunities, because the issue ĩrĩa twambire gwĩkĩra that time constitutionally twamĩkĩra 2/3 gender representation. And I'm happy also tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa grassroots rĩu ona athuri nĩ maugaga hey, haha gender ti njega, nĩ tondũ matirona mũtumia. And ũndũ ũcio ũthiĩte nginya kanitha-inĩ. Nĩ ũndũ ũguo twamerire katiba ya Kenya ĩtĩkĩrai kũmenya kwĩ mũtumia, tũtigage gũka mbunge tũgakora nĩ athuri atheri na mũtumia ũrĩa ũngĩkorwo hau no ũrĩa ũnominĩtirwo. Na nĩgetha atumia makinyanĩrie matanya mao kũrabatarania ũnyitanĩri wa andũ othe arĩa mamarigicĩirie. Reke mũndũrũme harĩa mũciĩ a support mũtumia ũyũ, one nĩ ta ũrĩa angĩ support mũirĩtu wake, nĩgetha mũirĩtu ũcio wake agatuĩka principal, mũirĩtu ũcio wake agatuĩka wa health. Reke arume marutie kuma mũciĩ kuona atumia other than kũruga no mahote gũkorwo marĩ atongoria o toguo matongoragia mĩciĩ. Gũkĩenda kwĩra mũtumia wa ũmũthĩ nĩ arona atumia ũrĩa maratongoria, gũtirĩ mũtumia tũngĩorota kana tuge mũthuri, no tugire individual. Rĩu no ũbĩrire as an individual, ti tondũ wĩ mũtumia kana nĩ tondũ wĩ mũndũrũme. Atumia nĩ maprovĩte nĩ leaders. Ũrĩa ingĩtara mũirĩtu young ũrenda gũthiĩ a progressete in terms ya service delivery, tondũ ũtongoria nĩ service to humanity, ndũkambĩrĩria wĩ kũrĩa igũrũ. Na nĩkĩo no njĩre ona voters na arĩa angĩ, ambagai kũmenya background ya mũndũ, ambĩrĩria kũheana service itũra rĩaku we mũirĩtu. Ona wĩ university, warĩkia university kana over the holiday, menya airĩtu a itũra rĩanyu mũreka atĩa, gĩai ona program cianyu cia gũtarana inyuĩ enyewe. Ũgũthiĩ wone nĩ watuo chair lady nĩ airĩtu arĩa. Leadership yambagia harĩa thĩ ũgathiĩ ũkũrĩte. Ũngiuga ũkambia wagĩa mbeca, ndũgakorwo wĩ mũtongoria ũgathurwo tondũ wĩna mbeca, no ndũgathiĩ kũ represent andũ wega. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Mary Kĩrĩka, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.